wa umenyo mwega ndoko rĩngĩ nĩgetha tũrore heane pole ciakwa cia mũtongoria wa gatatũ wa bũrũri Mwai wa Kibaki president witũ ũrĩa ũramũthikĩra. Njuge pole sana gwĩ ciana ciake ona kũrĩ bũrũri wothe. Niĩ ũrĩa ingĩmũririkana naguo nĩ ũndũ wekĩkire mĩaka mĩingĩ, mĩaka ya 1970 ndĩ mũirĩtu mũnini mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathomaga primary na reke ndĩmwĩre president witũ mutigairi Mwai wa Kibaki nĩokire cukuru gwitũ wa airĩtu na tũkĩharĩrio wega tũkĩrwo nĩ aroka. Na o ta ũrĩa mũĩ atĩ ndendete maũndũ maingĩ, ndendaga kũinĩrwo, no ithuĩ arutani aitũ nĩ matũharĩrĩirie nĩgetha tũmũinĩre. Na rĩu rĩrĩa tweharagĩria-rĩ, hĩndĩ ĩyo rekei ndĩmwĩre eroreri, andũ matiakoragwo na nguo nyingĩ. Mũndũ akoragwo na nguo ya cukuru na ti mwana ũmwe na nguo ya mũciĩ. Koguo wahũra nguo ya cukuru ũgacokia ya mũciĩ. Na rĩu-rĩ nĩtweharagĩria kaingĩ twathiaga gwĩthambĩra rũĩ tondũ rĩngĩ gwakoragwo na mũtũngi ũmwe mũciĩ na mũtũngi ũcio-rĩ ũrĩtahwo o maĩ ma kũhũthĩrwo kũruga. Koguo andũ aingĩ nginya andũ agima methambagĩra rũĩ. Na rĩu nĩndathire gwĩthamba nĩgetha ndĩharĩrie wega nĩgetha ngaroka kũinĩra mũtongoria wa bũrũri. Na ndĩkũu ngĩthiĩ gwĩthamba-rĩ ngĩkumutha ũguo tondũ andũ macuragia nguo kũrĩa twetaga mbabu-rĩ. Rĩu ngĩthiĩ gwĩkumutha na gakuo gakwa ga thĩinĩ nĩmũragĩkona-rĩ gakĩmonyoka gakĩgwa rũĩ, na nĩ mũndũ akoragwo na kamwe. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩniĩ ndathiaga gũtongoria rwĩmbo na nĩrĩokaga-rĩ, ndathire ngĩhĩkĩra nguo theru, no nĩmũrona thĩinĩ ũrĩa gũkĩhana tondũ ndikĩrĩ na gakuo kau kangĩ nĩmwakĩona. Na rĩrĩa twathire harĩa mbere na tũkĩambĩrĩria kũina, nĩ harĩ twagayanĩtio maita merĩ, harĩ mamũinagĩra marĩ mwena ũrĩa magatua rĩu nĩwe ũracokia, na arĩa maraina tarĩ kĩũria tarĩ kũina maraina nĩgetha nake ahane tarĩ kũmũcokeria. Na rwĩmbo rũrĩa twainire-rĩ hĩndĩ yokire-rĩ rwainagwo Mwai wa Kibaki Kibaki nĩ gũitĩka, na arĩa marĩ mwena ũrĩa-rĩ magacokia tarĩ we ũracokia, makauga reke itĩke ona mwathoma Kibaki nĩ gũthira. Rĩu-rĩ twaina rũu rĩu tũkĩharĩria nĩgetha tũingĩre rĩu rwĩmbo rwa kerĩ-rĩ akiuga hiyo ni mzuri, hiyo imetosha, rudini kwa darasa, hakuna haja ya kuimba zingine, watoto warudi kwa darasa wakasome. Basi hiyo ni mzuri. Rĩu-rĩ tũkĩrĩ mwarimũ akĩnyogonda ũguo hanini tũkĩrwo thiĩ kĩrathi, tũgĩthiĩ kĩrathi. No nĩatũrĩhĩire ithuothe twarĩhaga kĩbaũ akĩrĩhĩra ciana ciothe. Rĩu ndĩmũririkanaga hĩndĩ ĩyo tondũ tweharĩirie nginya na rwĩmbo, no ndendaga gũtinda atĩ andũ magĩte mahinda na nyĩmbo na kĩ, nĩmũthiĩ kĩrathi mũgathome. Rĩu ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngona ũrĩa nginya bũrũri ũthiĩte ũkũrĩte na ũrĩa ekire maũndũ manene ũthaya hĩndĩ ĩyo, ngagoca Ngai mũno. Na bũrũri nĩũkũrĩte andũ aitũ, nĩũkũrĩte na mũndũ aingĩra akaruta wĩra wake, ũcio ũkĩingĩra akaruta wĩra wake, na wĩra wothe warutwo nĩ president ũrĩa waingĩra ũka-appreciate na ũgetĩkĩrĩka tondũ tumĩte kũraihu. Ta wĩciriei thimũ iria twarĩ nacio kĩambĩrĩria, na rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda kwaria naye ũkwandĩka tu message thimũ-inĩ nĩũkwandĩka. Nĩ mũĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ thimũ cietagwo mbuni. Wathiaga wĩra-inĩ ũrenda gũcuka mũndũ ũyũ ũrĩ thutha waku kũrĩa mũrahũra thimũ, ũkehũgũra ũguo ũkona nĩwe ũrĩ hau. Koguo nĩtũkũrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri. Thitima twathiaga kũnyitithio socket ũguo nĩgetha tũhingũre. Ũmũthĩ nginya kana kanini karũgama na rũthingo nĩrakũhingũra. Maĩ ũrethamba na shawa, hĩndĩ ĩyo andũ metanagĩrĩra rũĩ, andũ macurĩtie nguo ũkamenya nĩ ithe wa ng'ani ũrĩ ithambĩro. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ aingagĩra mbabu agethamba, maĩ ũrataha mũberethi. Bũrũri nĩũkũrĩte mũno. Kwĩna ICT, ciana nĩirandĩkwo na andũ metĩkĩre gũthomithia ciana. Ciana nĩiraruta wĩra nginya irĩ nyũmba.
ona riu ri ithe mutirakenyona onde guku na ithu mundu ari kuria tukamuthomithia na ithu tugathoma ithuothe tukaruta wĩra ũcio Ngai amũrathime tuthie na mbere na gutigĩrĩra bũrũri na tutuĩke kĩonereria kĩega ta mũthuri ũcio ũrĩa anyitĩrĩire bũrũri na ũrĩa nake president witũ arathiĩ ekĩte maũndũ akahingũra opportunities kũrĩ ciana ikagĩa mawĩra na ithuĩ twĩtĩkĩre gũthomithia ciana nĩgetha cione mawĩra rĩu enda nginya gũthiĩ nduka-rĩ ũgũikara haku nyũmba no ndithiĩ ũkũhũrĩra thimũ yũke yao ũtũme mbeca ũreherwo mũrigo nyũmba rĩu tũtinogaga mĩgongo na tũtirwaraga mĩgongo tondũ indo igũgũkorwo harĩ ũri Ngai amũrathime na twĩtĩkagĩre ũndũ mwega wekĩka tũkauga nĩ mwega andũ acio nĩ marutĩte wĩra na gũtirĩ mũndũ ũtarutĩte wĩra we nawe ũrenda kũruta wĩra waku rĩ ũkorwo twĩ ũrĩa ũrenda gũtwĩkĩra ta ũrĩa mũthuri ũcio atwĩkĩire ũrĩa president Uhuru aratwĩkĩra rĩu nĩ maũndũ nĩ maingĩ nĩ tũhingũrĩirwo njĩra nyingĩ no kĩrĩa tũkwenda nĩ ciana ciothe imenyererwo na ikũrio hakiri na ithondekwo against excessive drinking. I have no reason but to appeal to you. Please, do not yield to the field of drinking. I say this not because I don't drink, no, I do. He used words that left many in wonder. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. Kibaki was in many ways unlike his predecessor Daniel Mwai, who was vocal on many issues of national importance. I appeal to all political leaders and their supporters to engage in peaceful campaigns. Let us all remember that Kenya's collective destiny is far more important than the interest of any individual person or group. He, however, on a few occasions seized the opportunity to set the record straight as he